Oh yes, nĩ twamũgeithia mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngeithi cia wendo wa mwathani mũrĩega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kamburi na ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kĩrathimo, mũthenya tũraraha Ngai nĩ tondũ wa gũtwarahũra. Gũkũ gwitũ nĩ thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 7 bũrũri wa Kenya. Nĩ njugaga ũguo kaingĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa magegania, nĩ kũrĩ kũndũ thaa ici nĩ hĩndĩ andũ marathiĩ toro, na nĩ kũrĩ angĩ no ũkorwo nĩ hĩndĩ marĩ ũtukũ gatagatĩ, na nĩ kũrĩ angĩ maraikia thari thaa ici. Ĩĩ. Very true. Ĩĩ, he mũthuri wainĩte rwĩmbo na nĩ mũrata waku wĩtagwo Maina. Rĩu rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩ nĩ tũhĩtũkanei. Ĩni. Yeah? Ĩĩ. Atĩ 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 mũtumia arathiĩ gĩthaka kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua Na nĩgetha rĩngĩ Ngai amũhe mwana. Amũhe kamwe tuma. Ĩĩ, agacemania na ũngĩ uma gũte. Gũte. O gĩthaka kĩrĩkũ? O kĩu. Mwĩra gakiuga nĩ tũhĩtũkanei. Ĩĩ. Mũndũ ahũgio nĩ yake. Yenjere gũtũrĩhũgia mwene. Tuge kũrwagĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, no Ngai nĩ etigĩrwo. Nĩ mwendi kũmenya. Ĩĩ, nĩ mwendi mũnyaka something. Mũnyaka, mwendi mũnyaka. Ĩĩ. Tondũ ahĩmbĩirie gĩtina na Ĩĩ. na gĩthethwa. Na gĩthethwa. Yes. Ĩĩ, maũndũ macio mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa Ngai. Na Ngai nĩ akoragwo akĩona. Ĩĩ, nĩ tũgũkoretwo tũkĩaria na mũthuri ũyũ tũgĩũka rũcinĩ. Tũkiuga atĩ andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Herode augĩte, nĩ Herode kana nĩ Firaũni, nĩ Herode waugĩte ciana cia ihĩĩ ciũragwo. Ĩni. Ciothe kuma mĩaka 2 gũthiĩ na thĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa mwathani agĩe. Nĩ ũndũ wa kahĩĩ kau. Kamwe. Kamwe tu. Ĩĩ. Andũ arĩa athomu mũno na magathiĩ mabũrũri ma na nja mekĩte nginya PhD. Yes. Ĩĩ. Arĩa mathondekaga ithuĩ tũtirĩ athomu. Ĩĩ. Arĩa ma arĩa mandĩkĩtwo nĩ thaburi 14 kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Ĩĩ. Maugaga yarĩ macaka. Yarĩ macaka. Yes. Nĩguo maugaga. Ĩĩ. No maũndũ macio mothe Ngai akĩmeka amekaga tondũ etagwo Ngai. Yes. Nĩgetha ona ndeto ta icio tũgaciarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga kũu no gũcana. Gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Karibu sana gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga we mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũshare na gũtũraikĩra na gũtũ-subscribe-ĩra. No twandĩkĩre thaa manji hau thĩ. Ũcoke ũtũhinyĩre ngengere ya notification. Yes. Bell. Mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno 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 mũno. Tũmwĩtaga Kongoya Mswahili, no niĩ ndĩmwĩtaga Mũthweri. Nĩ abundithagia maũndũ maingĩ mũno. Ira harĩ ũndũ thimũ yaku ĩrarĩraga. Yes. Ĩraugaga, ĩrĩa atĩa ĩraugire? Mteja, asante sana kwa simu yako. Yes. Je, Yes. wataka kunizungumzia kwa sauti gani? Ehe. Urauga sauti ya Soprano, ama Soprano. sauti ya mabende? Ya mabende. Ile gira rĩrĩkũ? Yeah. Sauti ya alto. Yes. Ama sauti ya peresua. Sauti ya peresua. Kabisa. Kwĩna ĩngĩ nĩ inya? Nĩ inya. Kwĩna sauti ya tenori. Yes. Ĩyo nĩ sauti ya tena. Ĩyo nĩ tena. Nĩ tena. Na sasa sauti ya bass. Yes. Inaitwa sauti ya ubeji. Nĩ rĩu we nĩ wagĩthomete maũndũ mau. Nĩ mega mũno. Yes. Nĩ anjerera mũthuri ũyũ na nĩ ngwenda kũgeithie. Kũririkania marĩtwa make officially. Ona arĩkia gũkwĩra marĩtwa make rĩ, hau hangĩ githĩ Ngai tũgũtuonera tũgwĩka. Ĩtoguo rĩu. Karibu sana. Thank you so God much. bless you so much, my brother. At least mũthenya wa mbere ndoka nĩkĩo kĩigaga. Ĩni. Na toka nĩgetha kĩige. Tuoka nĩgetha kĩige. Ũnjĩraga no nginya kĩigaga nĩkĩ tondũ kĩna nĩ kĩnya kĩrĩ itina. Gĩtũmaga mwĩtue atĩ mũtingĩhota kũgweta kiugo itina. Ĩĩ. Nĩ kĩnya kĩ-, nĩũĩ ti ithuĩ twokire na Ĩĩ, nĩ thimũ kĩnya ya kĩrĩ Kongoya. itina. Yes. Yes. Ti itina. Ĩĩ. Ti itina. Nĩũĩ nĩ kũrĩ gĩtina gĩa thara, Ĩĩ. kũrĩ gĩti-, nĩ njikarĩro. We are talking about njikarĩro. Yes, njikarĩro. Wanyita? Nĩkĩo Tarĩu rĩ, kĩigaga. ciugo iria tũkwaria haha ũmũthĩ rĩ, no twarie either Ũhoro ũrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũkũra e mwega, no twarie ũhoro wa Ngai. Maũndũ maingĩ. Kĩnya kĩu nĩ kĩigĩte. Wanyita? Exactly. Na kwĩ maũndũ mangĩ ona wewe mwenyewe wĩ wiki nĩ wonaga na haha gĩtineiga. Na gĩtiraiga. Tiguo? Kũringana na ũguo hathiĩ Kũringana na gĩtiraiga. ũguo hathiĩ. So reke ngeithie mwĩroreri. Karibu sana. Na nĩwe mũthikĩrĩria. Kwĩ mũndũ ũragĩtwĩrorera, kwĩna ũngĩ ũragĩtũthikĩrĩria. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tondũ mũndũ nĩagĩkĩgera TV yake hau. Agathiĩ gũthambia indo. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ũcio ndaratuona. Ĩĩ. No No nĩaratũthikĩrĩria. nĩaratũthikĩrĩria. Nĩ mũthikĩrĩria. Tũmetaga mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Na mwĩroreri. So ngakweithia mũno mũthikĩrĩria wa nĩkĩo kĩigaga. Niĩ na ningetwo Mtabaji Galacha aliye na tajiriba kubwa. Mtabaji Galacha Tokera ũguo. aliye na Tajiriba kubwa. tajiriba kubwa. Kongo ya Mswahili. Kongo ya Mswahili. Yes. Wewe kuga atĩrĩrĩ, Mtabaji Galacha rĩ, Galacha rĩ ni mũndũ hodari. Unaweza kuwa mtangazaji hodari, unaweza mkimbiaji kuwa hodari. mkimbia mwanariadha hodari. Ti mkimbiaji, ni mwanariadha. Ni mwanariadha. Mwanariadha hodari. Unaweza kuwa Ona mkimbiaji. Wasikia be- Akimenya nĩ mũteng'eri. unaweza kuwa mkulima hodari. Hodari. Unaona eh? Nikiwa mimi ni ya Galacha. So nikisema Mtabaji Galacha ni neno lingine lenye maana sawa na hodari. Arĩ njũra andũ aingĩ matiũĩ ũguo. Ndĩ matiũ tikio ndakenda kũmamenyithia. Ĩni. Then Mtabaji rĩ ti ndakĩrĩ mũtangathi. Nĩ mũtangathi. Sasa we ni Mtabaji Galacha. Nĩ mũraigua. Niĩ nĩ Galacha. Mtabaji Galacha. Tajiriba Yes. ni ukwasi. Ukwasi ni utonga. Ukwasi ni utonga wa rĩrĩ wa nĩ ũgĩ Woguo wĩkaga. utonga wĩna utonga ũcio ũguo wĩkaga. Yes. Wale gati Mtabaji Galacha Ĩĩ. aliye na tajiriba kubwa Tajiriba. ni mtu aliye na utaalamu wa hali ya juu katika maswala ya Ili hali. utangazaji. So kagetwo Kongo ya Mswahili Mtabaji Galacha aliye na tajiriba kubwa. Yes. Ngakũgeithia mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ. Sorry. Yes. Na ngakena tondũ wa gũka gũkũ kwa nĩkĩo kĩigaga. Yes. Yes. Nĩgetha twarie maũndũ matiganĩte ũguo ndereti, nĩgetha tige atĩ nĩ kĩiga Nĩkĩiga. na nĩ kĩarũgama atĩ Yes. gĩtingĩnyenya kana Gĩtirĩ gĩtingĩgwa. na thũtĩ. Gĩti Tagwo thũtĩ. Ndũĩ nĩ kwarĩ nyingĩ cihanaga ũũ. Iya. Ĩni no gĩkomirio. No gĩkomirio. Ĩĩ. Yes. Kĩu gwatuĩka nĩ kĩna thũtĩ. Na nĩ ũranyita i? Kabisa. Yes. Rĩu nĩguo ndĩgĩtagwo. Na andũ matirĩ makĩnjũria Kongowea, Kongowea nĩ kuga atĩa? Ĩĩ nĩguo. Kongowea rĩ, ti rĩtwa rĩakwa hasa. Oh. Wanyita eh? Etho marigwo ndĩramenya na Gĩkũyũ kuna ndiĩtagwo Kongowea Mswahili. Ĩĩ. Tondũ andũ mahũrĩra thimũ yũkaga Kongowea Mswahili. Ĩĩ. Karigwo atĩ, "Ai, mimi nilikuwa nafikiria wewe ni Mkikuyu kumbe ni Mswahili. Kumbe ni Mkikuyu, kufikiria ni Mswahili." Ĩĩ. Rĩu Kongowea rĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick. I know. No Kongowea rĩ, wa mbere nĩ marĩtwa rĩtwa rĩa Gĩthweri. Ĩĩ. Kongowea ni rĩtwa rĩa Gĩthweri. Kukongowea mtu ni kumsalimia kwa heshima. Ona ũngĩngeithia ũguo. Ũguo. Nakukongoea. Unakongo. Mwanangu. Unakongoea. Ĩĩ Kwa nakukongoea. heshima. Ĩĩ Suleimani nakukongoea. Kabisa. Tena rĩ Kongowea rĩ arĩ muhusika duara. Yani he kabuku getagwo Siku Njema. Ĩhĩ. Tũgĩthoma getagwo Siku Njema. Karĩ kandĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Ken Walibora Waliaura. Ĩĩ. Ũrĩa wakuire. Mũthuri ndĩte mũno na mũthuri watũmire nyende lugha ya Gĩthweri. Onokorwo ndikĩrĩ bingwa. He handũ augire atĩrĩrĩ. Mimi si bingwa. Mabingwa wapo. Eh? Ndĩyonire. Akiuga atĩrĩ mimi naogelea tu katika kidimbwi. Eh? Ndĩrethambĩra tu o Oga swimming pool-inĩ. gaka kandũ aya ũũ. Ii, kaka Aya swimming pool. mabingwa. Mimi naogelea katika kidimbwi. Eh? Bahari bado sijaiweza. Wewe ndikĩrĩ o hau. Ĩĩ wĩ hau. Ndikĩate nĩ ndĩkĩũĩ. Ĩĩ. Rĩu mimi naogelea katika kidimbwi. Ĩĩ. Bahari bado sijaiweza. Yes. And therefore then Kongowea ũcio rĩ nĩwe warĩ main character. Main character nĩ mũndũ ũrĩa nĩwe thinema rĩ, nĩ harĩ mũndũ Starring. starring. Nĩwe wetagwo main character. Na gĩthweri wetagwo muhusika duara. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Katika mchezo wa kuigiza Yes. ni mhusika duara. Yes. So Kongowea rĩ nĩ arĩ na mĩtugo mĩega mũno, nĩ arĩ na falsafa njega mũno, arĩ na na philosophy yake yarĩ thaka mũno. Na nĩ mwanake wakĩrĩ mĩtugo, nĩ mwanake wakĩrĩ handabu. Oh. Nĩ wanyita? Oh. Rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ twĩ thukuru nĩ twathakaga Gasiku Njema. Rĩu ndathakĩte somehow literally ta Kongowea Mswahili. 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 Ĩĩ. Njano nĩ njana yarĩ njega mũno tondũ kũrĩ hĩndĩ kaitũ getagwo Amina. Endie kũmũgũithia magerio-inĩ. Na agĩũka mbere yake akĩruta nguo. Nake Kongoya akĩrũgama. Na akĩina Kongoya. ndũmbũrũ. Ina ndũmbũrũ. Na athungũrũkage. Na athungũkage. Na mũhiki Kongoya. ũcio ndarĩ mũhĩnju tondũ Kongoya we ndarĩ mũhĩnju. Amina rĩ arĩ na chĩpu. arĩ na shape njega. Na kũu Kongoya rĩ karoraga na kũngĩ ũguo. Tondũ gatingĩenda gũthũkia rĩtwa rĩ. Gatingĩenda kũrora. Kana gethahie na maũndũ ma gũthira. Ĩĩ, ĩĩ. Yes, wanyita. Ĩĩ. Rĩu nĩ atinda akĩmũiguithĩra makĩonane na kĩ akamwĩra atĩrĩrĩ tũkakĩona handũ akamwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũguo nĩguo meaning ya Kongowea. So kwanza ni kumamkua mtu kwa heshima. Yes. Maana ya pili si maana, lakini alikuwa mhusika duara katika mchezo wa kuigiza. Yes. Kwenye riwaya ya Siku Njema, kitabu kilichoandikwa na Ken Walibora Waliaura. Yes. Sasa mimi ngĩkĩte rĩu ndambĩte kwĩta rĩrĩ ndirakwĩra te ndetaga Patrick McDonald. McDonald. McDonald tondũ ndĩ secondary rĩ he kairĩtu ndendete mũno getagwo Mercy. Na kabuku-inĩ karĩa rĩ ka Siku Njema rĩ nĩ kwena mũtumia wetagwo Mercy McDonald. Oh. Wahikĩtwo nĩ mũthũngũ wetagwo Patrick McDonald. Na wĩtagwo Rĩu Patrick ikĩringana Na nĩ ũrenda mũhiki ũyũ. Na aretwo atĩa? Ĩĩ. Maĩ na kana getagwo Alice. Nĩwanyita? Ĩĩ. Rĩu meciria makwa ndigĩte atĩrĩrĩ, ingĩkagĩa kana gaka kairĩtu, ingĩkĩga rĩrĩ, Ĩĩ. ngageta Alice. Ĩĩ. No rĩu rĩ, many are plans in man's heart. Unfortunately. Lakini the will of God prevails. So rĩu ndoka Facebook yoka rĩ, ngĩona rĩtwa rĩu ndarereka Patrick McDonald mahota kuona ta ndĩ mũthũngũ. Ona McDonald nĩ aingĩ mũno. Nĩ aingĩ mũno. Rĩu ngĩta Kongoya Mswahili. Na nĩ Na rĩkĩrũma. Ona ndona rĩ rĩega. Yes. Tondũ nĩ rĩtwa rĩna maũndũ mega. Biũ. Mũndũ mwega, Yes. mũndũ mwathĩki, mũndũ wĩna Exactly. gĩtĩo, mũndũ wĩna ũgima wake. You see? Kabisa. Otherwise, karibu sana Kongoya. Yes. Niĩ ngwĩtaga Mũthweri. Ĩĩ. Atũrĩ ndũgũ mũno. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũka. Tũcemanirie rũcinĩ. Yes. Wanjũria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amũkĩririe wega. Kana ũrĩa ũnjũririe. Ĩĩ, Ngai nĩ akwarahũrire. Ĩĩ. Ndakwĩra ithuĩ Ngai atũkĩririe 10 ĩtigĩtie 20. Yes. Nĩwaririkana? Ĩĩ. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Nĩgetha jeshi ĩkĩharĩrie ithiĩ cukuru. Nĩgetha ithiĩ cukuru. Na ũndũ ũcio twagũthaka naguo. Ũndũ ũcio rĩ, Na twawaria mũno. Nĩ tũkoragwo tũkĩwaragia mũno tondũ nĩ tũthekaga tũ maũndũ tũu tarĩ kawaida. Nĩ tũrĩ ithuĩ wanadamu nĩ tũrĩ kawaida mũno. Wetĩkĩtie wakoma no nginya ũkĩre. Nĩ kawaida. Ona nĩ ũbangaga maũndũ maingĩ mũno ma rũciũ. No mende kũmaria atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũngĩhota kwĩongerera second ĩmwe ya mũtũrĩre wake arũgame tũmuone? Gũtirĩ. Ona nĩ rwĩmbo raugaga ũngĩthengia hinya waku. Ndingĩtinda gathaa. Ndingĩtinda gathaa ona kamwe. Gathaa nĩ seconds. Yes. Gathaa nĩ seconds. Ndũngĩtinda gathaa ona kamwe. Koguo ũhoro ũcio wa gũhĩria ũkomete. Na nĩ mũndũ ũkomete akoragwo half dead. Ũkoragwo ona ti half, ũkoragwo wĩ mũkuũ. By the way, ũkoragwo nĩ kĩrĩa yaku ĩgĩtakomaga. It's only spirit that does not sleep. Spirit yaku nĩyo ĩtakomaga. Spirit yaku ĩkoragwo ĩ live. Na nĩ yatakagwo ũtukũ. Nĩ ma demon. Nĩ ma demon. Na Ngai agĩtĩkĩra. Kwarahũka nĩ kĩra kĩama. Nĩ etĩkagĩra warahũke. Ĩni. Mami twanjĩrire hĩndĩ ĩmwe, na niĩ ũngĩenda kũmenya Ngai nĩ agwĩciririe. No rĩrĩa akwarahũrire rũcinĩ. Na ũndũ wa makũmakania nĩ atĩrĩrĩ, wona mũthenya ũyũ twokĩra, Ngai atũkĩria. Nĩ mũthenya ũndũ watũrwo nĩ mũndũ kana kĩndũ. Ona tũtakĩũĩ. Ona tũtiũĩ by the way. Tũtiũĩ, tũtakĩũĩ ũrĩa gũgũtuka. Tũtiũĩ. Ngai nĩwe ũĩ. Mũthenya ũyũ Ngai we nĩ aũĩ tondũ warĩ mũbango-inĩ wake atĩ nĩ ũgakĩa. No gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra gĩthũri, mũndũ mũciare na mũtumia ũngĩhũra gĩthũri atĩ niĩ nĩ ndoĩ atĩ mũthĩ ũyũ nĩngakorwo muoyo. Nĩngakorwo No nĩ tondũ wa Ngai ũkinyanagĩria mahinda na matukũ rĩ, atũma mũthenya wa mũthĩ ũkinyanĩre, na ingĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, this is the day that Lord has made. Yes. Not Satan. No, no, no. Even Satan waited for this day. Yes. Onake no gũthondekerwo. Ngai angĩaga gũkĩithia mũthenya. Ĩĩ. Andũ ake mangĩkorwo marĩ o nduma-inĩ. Exactly. Yes. Exactly. Yes. Atĩ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai we mwene athondekete. Mũndũ wothe aroragĩrĩria Ngai. Yakauga atĩrĩrĩ, we shall be glad, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ waguo na tũkene tondũ wa mũthenya ũyũ, tondũ nĩ Ngai tũmire ũguo. Ĩĩ, ona he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũkumbatũragia guoko gwaku, indo ciaku, indo iria ciothe ciĩ thĩ ikahũna, wahitha ũthiũ waku, ciothe igacanjama. Ĩni. Atĩ iria ciĩ iria-inĩ nĩwe ciĩroragĩrĩria. Ĩĩ, imagine. Can you imagine? Ĩ, ta njĩra nĩ Ngai mũnene atĩ. Sikigua jana ingĩkiuga gũtirĩ Ngai. No kĩrimũ kiugaga gũtirĩ. No kĩrimũ. Ona ĩno ndũreke tũthome. Ti kĩrimũ. Arabu maandĩko nĩ metire mũndũ ũcio wega mũno. Kĩrimũ. Ĩĩ, atĩ kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Ĩĩ. Ikoragwo ĩ 14 Thaburi 14, yugaga atĩrĩrĩ, imu ciĩraga atĩrĩrĩ, nĩ gĩtikoragwo gĩ kĩmwe. Ĩĩ. Nĩcio rĩu nĩciongana. Nĩ in plural, nĩ nyingĩ. Yes, gũtirĩ Ngai, ciothe ciendete ungumania Ĩĩ. na ciĩko iria ciĩkaga no cia ũrathoni, gũtirĩ ona kĩmwe gĩacio gĩkaga ũndũ mwega. Ithuĩ tũrona andũ aya rĩ, andũ aya wa mbere nĩ andũ oru, nĩ andũ aganu, nĩ andũ arĩa methaga excuses, nĩ mũndũ ũrahaka mehia rangi. Mũndũ ũyũ arauga gũtirĩ Ngai tondũ wa mawaganu marĩa ekaga. Tondũ angiuga nĩ kũrĩ Ngai, mawaganu make nĩ mekũmũcirithia. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrauga gũtirĩ Ngai arerwo kuma kana kanini, arererwo wega gĩtina-inĩ rĩngĩ gĩa PCA kana Full Gospel kana Independent kana Catholic wega, oni ũrĩa Ngai okaga. Ĩ, rĩu tondũ- Ona gũtamũka kiugo guo kwenewe rĩ, ĩno iromo ciaku kũheana ũguo igatamũka kiugo nĩ Ngai. Ona karũrĩmĩ gaku gwĩthũrora kuo ũguo, kĩu nĩ kĩrimũ, ti maheni. Kĩrimũ kĩu. Kĩu nĩ kĩrimũ. Kĩrimũ na nĩ kĩrabucia ũguo gĩkĩaria, na gĩtũmia nginya kũbucia kũu kwenyewe, kũbucia tu nĩ kĩama, atũngĩra kũmenya nĩ kĩama ngĩra harĩa KU ũigucĩrie mũndũ gwĩrwo erwo abucie nĩguo ngĩmenya nĩ Ngai. Reke ngwĩre, wandirikania rĩrĩ, wandirikania atumia marathiĩte kũhoya kĩrathimo. Ĩma. Nĩũramonire? Ndonire ũhoro ũcio, ũhoro wa kĩeha mũno mũno. Ũhoro wa makĩria. kĩeha, kaũndũ kau Ũhoro wa kĩeha mũno nĩkaratũmire makĩria. Ona ndienda kuona ũhoro ũcio. Ngoro yakwa nĩ ĩracakaire mũno na ĩrainama, na nĩ hararĩ na twana twĩrĩ. Mani. Ndĩranjirie gwĩka mathabu ma rĩrĩ, ũrĩa mwene igongona meciria macio mamũingĩrire rĩu, na nĩ ngwenda gũthiĩ kũhoya kĩrathimo. Rĩu niĩ ndĩrambĩrĩirie hau. Na nora ararĩ wa mbere. Ona. Ararĩ wa mbere kĩama-inĩ kĩu. Hĩndĩ marakĩũmbire ararĩ wa mbere. Arĩ number one. Arĩ namba ĩmwe. Ũrĩa Ngai amwĩkĩrire meciria macio, na rĩngĩ kaũndũ kau kararĩa duration ta ya mĩeri 6 gagĩgakinya. Ĩ, akĩra arata ake. Ta thoma rĩrĩ, ta thoma Thaburi, I mean Thimo ĩ 19, thoma Thimo 19 hau 21. Thimo 19 rĩ, Thimo 19 hau 21. Thimo 19 21. 21. Atĩrĩrĩ, andũ mebangagĩra maũndũ maingĩ, ĩndĩ kwenda kwa Mwathani nĩkuo kũhingaga. Atĩ andũ mebangagĩra maũndũ maingĩ, ĩndĩ kwenda kwa Mwathani nokuo kũhinga. Gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, many are Ĩrauga atĩrĩrĩ, plans. Ona ĩ haha ya Gĩthũngũ, there are many devices in a man's heart, nevertheless the counsel of the Lord that shall stand. Exactly. Atĩ thĩinĩ wa meciria ma mũndũ na mũtwe wake rĩ, kwĩ mathugunda maingĩ, mĩbango mĩingĩ, plani nyingĩ, meciria maingĩ, no plani ya Ngai no ĩsucceedaga. Yani madam ũcio aheirwo methugunda ma mũthenya wake wa mũico na methugunda ma andũ arĩa magakorwo mĩthenya yao nĩ ya mũico mũthenya ũcio me hamwe. Ngai aroririkana maroho mao. Many are plans in man's heart. Reke ngwĩre, nĩ tũteng'eraga kũnjanji Ngai mũno, na gũteng'era kũnjanji Ngai na kuga this is unfair, Ngai nĩ very unfair. No marĩkũ matwĩraga atĩrĩ thĩinĩ wa marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ Athesalonike 5:18? Cokagĩria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mo mothe. Na nĩ maandĩko manaiga maũndũ-inĩ mothe, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nginya gĩkuũ, ona gĩkuũ-inĩ. Nĩwanyita? Akwĩra ũmũcokerie ngatho ĩga tondũ gũkorwo ũũ nĩguo wendi wa Ngai harĩ ithuĩ. Cokeria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mo mothe, nĩ gũkorwo ũyũ nĩguo wendi wa Ngai harĩ ithuĩ thĩinĩ wa Kristo. Thĩinĩ wa Kristo. Koguo rĩ, atwĩra atĩrĩrĩ, marĩa mothe mangĩũka rĩ, cokagia ngatho. Nĩ atwĩra acokie ngatho nĩkĩ? Anja ĩ harĩa Jeremia 10:29 mweri 11, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ. Ĩ no we wiki ũĩ. Very true. Nĩ gũkorwo niĩ nyiki wecokagia wĩra waku nĩ gũcokia nga tondũ niĩ no niĩ nyiki njũĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ. By the way, acio matiroĩ, acio matiroĩ, matirĩ mathi, matigũcoka, atĩ we nowe wiki ũĩ. No gũkorwo ĩyo arĩ meciario maitũ rĩu, no gũkorwo kĩrĩa Ngai ahonokirie in the near future nĩ kĩnene gũkĩra gĩkĩ. Gũkĩra gĩkĩ. No mũndũ wa thĩ ndangĩona tondũ haha arona gĩkuũ. Arona gĩkuũ, no korwo kĩrĩa ahonokirie nĩ kĩingĩ, nĩ kĩnene gũkĩra gĩkĩ. No Ngai arona mĩaka 1000 mbere. He hĩndĩ itaraiguaga wega mwĩrĩ, ona ndirĩ ndaria ndeto icio haha, na ngakoma handũ thibitarĩ. Rĩu rĩ, wodi ĩrĩa ndĩrakomete rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ gwakuaga andũ ta erĩ mũthenya. O mũthenya? Ũrĩa nĩ ndirikanaga, he mwanake na no mũthuri wakuire ndĩroreire. No rĩu ndagĩtarĩ mekaga atĩrĩrĩ, moka rĩ, amenya no wahora rĩ, okaga agacokia kateni icio. Rĩu kateni icio ciacoka, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ athi. Athiĩ. Nĩ athiĩ. Nĩ ndacokire ngĩrutwo hau, ngĩtwarwo private. Rĩu harĩa ndathire rĩ, mocarĩ nĩ werĩa wanyita. Nginya ngĩũria ndagĩtarĩ mũrata wakwa, kaĩ mwakĩndehe haha na inyuĩ Ndakwĩria. Ngĩng'ethere ũranyita i. No ũndũ ũrĩa wamakire nĩ atĩrĩrĩ, kongoya mbu yanjagia kugwo thaa 10 cia rũcinĩ nginya rĩu mathaa ma thaa thita-inĩ 7, mbu yanjagia kugwo rĩu thaa icio. Ti andũ arĩa maroka kũruta mĩĩrĩ yao nĩgetha mathiĩ mathiko arĩa marathiĩ kũnene kĩmbu, ĩtigaga kugwo thaa 8 o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, tondũ andũ makuaga o mũthenya, o mũthenya. O mũthenya. O mũthenya, o mũthenya. He mũtumia wokire kũhoera mũrũ wa nyina hĩndĩ ĩyo ndarĩ rĩu kũrĩa wondi. Mũtumia ũcio nĩ arĩrire mũno rũcinĩ, akĩrĩra mũno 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 mũno, tondũ okire kĩndũ thaa 11 cia rũcinĩ. Nĩ arĩrire mũno na kĩgi, na immediately mũtumia ũcio kuma, mũrũ wa nyina ndakinyirie thaa 4 no gũkua akuire. No mũtumia ũyũ eraga Ngai ko tangĩhoneria my brother na ndirĩ na ũngĩ ona ndenda wambe ũrore nĩ kiugo kĩu gĩaku ndĩrarĩha, no Ngai ũĩ. No Ngai ũĩ. No Ngai, no Ngai ũĩ. Point no ĩrĩa ya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩrire tũrĩ o kwarahũka-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩrire akora e njera. Ona niĩ ndanohwo ekora e njera, na mũndũ ũcio rĩ, nĩ mũtuĩre kĩoho kĩa maica kana mĩaka 14, na nĩ kĩgenyo aigĩrĩirwo ndekire, na Ngai ndamakire nona. Nĩ harĩa tũkugaga kũrĩ andũ angĩ maugaga Ngai nĩ unfair, no kĩrĩa gĩatũma mũndũ aigĩrĩrwo kĩgenyo na atwarwo na hau noho maica na Ngai ndamake rĩ, kĩrĩa gĩatũma Ngai atũme mũndũ ũcio athina na hau rĩ, no Ngai ũĩ. He mũthuri mũrata wakwa ũnguaga na nduthi mũno, ithe aigĩrĩirwo kĩgenyo na atũraga njera nginya ũmũthĩ ũyũ. Oi. Mũthuri ũcio anjĩraga, niĩ njonaga we nĩwe mwĩhoko wakwa wa ithe kuma. Ngakĩmwĩra, niĩ rĩu ndikĩrĩ mwĩhoko waku atĩa na ndirĩ njanji na Mwĩhoko ndirĩ waku. wakiri? Akanjĩra, niĩ icigo iria ũheaga nyonaga baba no akainũka. Ngĩmwĩra, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, kuma ũmũthĩ, tondũ nĩ anegenaga mũno, nĩ mwanake mũnini. Actually nĩ anegenaga mũno, athiaga kũrora ithe na nduthi gũkũ Naivasha. O athiĩ no inegene. Ndamũikaririe thĩ. Ngĩmwĩra wĩke ũguo ĩ, kuma ũmũthĩ tũngĩgaikara nawe thĩ wanjie kũnegena nĩ baba wanyu gũkorwo thĩinĩ, ndũkananjarĩrie. Ngĩmwĩra kuma ũmũthĩ wanjie kũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho. Wĩrage Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa baba gũkorwo thĩinĩ, nĩ wega Ngai nĩ tondũ baba ndarĩ thibitarĩ, nĩ njera arĩ. Nĩ njera arĩ. Nĩ wega Ngai tondũ tũtiũĩ wamũhonokirie kĩna na gũkũ nja. Ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kongoya, nĩwona nĩwona gũkorwo wĩ hau ũrĩ na tũrera nginya mwĩroreri, to nginya ũkorwo wĩ hau ũrĩ. Ndĩronire mũthuri arwarĩte prostate ya benign. Prostate ya benign nĩ kũremwo nĩ gũthuguma. Benign. Yes. Kĩu nĩ kĩerũ, nĩ biology rĩu. Nĩ some tissues ikũraga, cika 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 gwĩtagwo nĩ kũ overgrow. Cigeka atĩ nĩ ngaĩ, atĩ ndũngĩhota gũthuguma. Rĩu rĩ, ndacemanirie na mũthuri ũmwe ĩ, atarĩ nguo, enjaga. Kũ thibitarĩ? Ĩĩ, anyitĩte katheta ũũ. Ngwĩciria nĩ athuri aya makĩũĩ ũhoro wa Ngai. Ngai mwathani ũndekere nĩ gũtheka. Mũthuri ũcio athiaga akiuga atĩrĩrĩ kũu kĩoro, mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Ũngĩ ndakorire atĩnĩkĩte kũu thĩ, arera Ngai, niĩ Ngai ndũkanahe mbia na ndigũcienda, niĩ ngwenda o gũthuguma. Ngwenda o gũthuguma. Anyita ũngĩ enyitĩrĩire kĩoro ũũ rũthingo-inĩ ũũ, arageria kũkihĩra maume. Kai. Maregi. Na ruo rũu. Na ruo rũu. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kaba kũhũrwo nĩ mũingĩ. Ũtũngio mbara nĩ mob. Ĩĩ, aragĩrĩrie athuri ti niĩ. Kaba makũhũre. Ĩĩ, na ndĩrakwĩra through experience, niĩ ndanahũrwo nĩ mũingĩ gĩbiriti gĩkaga. Nĩ ũranyita? Na maũndũ maya ndĩraria ũhoro wamo ndanacemania onamo ũguo. Merĩ nĩ ndĩmaine. Ngamenya atĩrĩrĩ, kaba kũhũrwo nĩ mũingĩ gũkĩra gũkĩra mathugumo mahinge. Nĩ waremwo atĩ nĩ gũthiĩ. Tũrathuguma mũndũ ũgwĩtwo Kongoya. Yeah? Tondũ o ũrĩa ugire, andũ angĩ matuaga maũndũ mangĩ nĩ kawaida. Tua nĩ kawaida. It is not normal. Nĩ normalcy, nĩ kaũndũ ga kawaida. Ta imagine wĩna katheta, ũgakoraga mũndũ ena katheta mweri, mĩeri 2, 6, mwaka, na nyamũ ĩyo ĩmenyagĩrĩrwo ta mwana. Ĩ handũ nyama-inĩ sensitive, ndũngĩmĩgucia, ndũngĩcoka na thutha. Nĩ ũranyita i? Githĩ ndũrona Ngai nĩ mũthingu mũno na nĩ mwĩhokeku mũno? Andũ angĩ maugaga atĩ prostate ĩrwaragwo nĩ arũme arĩa matecugurikagĩra kaingĩ. Nĩ ũranyita? Ona ndagĩtarĩ augire, atwĩrire that is nonsense, atwĩrire that is nonsense. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ahũthĩrire. Nĩ mĩaka ĩgũkinya, na actually ona thaa ici wataaramu marauga atĩ 70% ya arũme aingĩ mena prostate, no nĩ ũhoro wa mĩrĩre ĩno. Ũrona kwĩ indo nyingĩ mũno ingĩgũbundithia haha iria wagĩrĩirwo nĩ kũhũthagĩra, kana mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhũthagĩra nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria nyamũ icio. Rĩu rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũhonokagia maũndũ-inĩ maingĩ, tondũ mũndũ ũrĩa ũrwarĩte thaa ici mũrimũ ũcio nĩwe ũramenya nĩ ũrwaragwo. Very true. Mũndũ ũrĩa ũrwarĩte cancer nĩwe ũramenya cancer nĩ ĩrwarĩtwo nĩ andũ aingĩ. He mũthuri mũrata wakwa warwarĩte nyamũ ĩtagwo hernia. Aiguaga kĩnyamũ kĩracomoka haha no agacokia. Aikaikara ngari ta mweri, akaigua nĩ gĩacomo, agacokia ta mwaka mũgima. Athiĩte kahinda taũni rĩ, aikarĩte thĩ ũguo rĩ, akĩigua nĩ kĩu. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, agĩrĩire gũcokia gĩkĩrema na gĩkĩrema. Yambindire astrain mũno na ĩtambũrũkie na ĩyũmie mũno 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 mũno, nĩ angĩakuĩrĩire kĩoro. Ndagĩka ya mũico agĩka atĩa? Agĩcokia. Nĩguo onire nĩ ngũthiĩ gũthiĩ thibitarĩ tondũ nake ndoĩ nĩkĩ. Nĩguo agĩthire akĩrwo nĩ hania. We ndoĩ ũhoro wa hania. No akũrire andũ arĩa mena hania mahana atĩa? Ningĩ takĩ. Nĩwanyita? Agĩgĩkwo operation. Nĩ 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 rũa rwa rwanda rwa na thĩinĩ rũkoragwo rũrengekete. Rĩu nĩ mara macomokaga. Nĩwanyita? Eh, rĩu mũndũ ũrĩa wanagerera karũgano kau kahania nĩwe ũĩ atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai ekaga. Na tondũ tũrĩ o harĩa ha ũrĩa Ngai ekagĩra mũndũ rĩ, eh, na tũiga atĩrĩrĩ, nĩ wega thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwitũ rĩ, tweherie kiugo kĩa lamentation kana kĩa macakaya Yes. na kũnegenaga. Ndakwĩra no ũkorwo ndũrĩ wĩra ndũrĩ ona kĩmũhuko no thĩinĩ wa ngoro yaku kũrĩma o ciugo cia ngatho kũrĩ Ngai. That is true. Tondũ ũmũthĩ ũyũ ũkambuzi ũngĩanjia gũtara maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, ũingĩre ihoya-inĩ thaa ici no ũkore thikũ thate ona mahoya-inĩ na ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrahoya, ndũrahoya irio, ndũrahoya kĩndũ kĩngĩ, o ngatho tu. O ngatho tu. O ngatho tu. Kũmenya atĩ ciĩga ciaku nĩ iraruta wĩra. Ndũgecirie ona thakame ĩyo kũburu kũburu ũguo vein-inĩ mĩkiha-inĩ ũguo atĩ nĩ atĩ atĩ nĩ atĩ nĩ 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 kaũndũ norm ĩ kaũndũ karĩa getagwo obvious atĩ ah, si nĩ obvious hiyo wanyita ona ũguo tũraria ũguo iromo cikahutania ũguo tũkahota kũgweta gũtamũka ciugo kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno makĩria ũngĩheria nga ũngĩkĩra ngatho thĩinĩ waku ngateke ngwĩre Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ ibuku rĩa Proverbs 25 I think 12 ndikana 25 12 kana 12 25 yuga atĩrĩrĩ when anxiety is, is man's heart atĩ ihoru rĩanakira ngoro ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ihoru ihoru nĩ rĩũkaga wanyita ihoru rĩana rĩanokira ngoro-inĩ yaku rĩ ngoro-inĩ ya mũndũ rĩ mũndũ nĩ inamaga Ngai ndarĩ handũ agakwĩra Ngai ndarĩ handũ agakwĩra atĩ ihoru rĩtigoka Rĩtigoka. Na maita maingĩ ihoru rĩngĩgoka rĩ nĩ rĩinamagia ngoro no ciugo ta ici tũrenda kwarĩria andũ haha ciugo cia encouragement ciugo cia kũhe mũndũ ũcio mwĩhoko rĩ nĩ itũmaga ngoro ĩrũgame rĩngĩ. Very true. Nĩ maandĩko mekaga ũguo. Ĩĩ. No wathiĩ harĩa marũa ma mũthure Paũlũ eh, no no first Peter yes. Nĩ marũa ma, ma Petũrũ marũa ma mbere ma Petũrũ 5:7 yugaga atĩrĩrĩ cast all your anxieties to him mm. Wana harĩa the proverb Nĩguo no yatwĩra nginya. ihoru rĩa ũranyita Ĩĩ. no maũndũ marĩa mothe mekĩra ihoru rĩ makwĩra makwĩra atĩrĩrĩ matigĩre we mother very tondũ he is the one who cares ũranyita cast all your anxieties to him because he cares then ũngĩthoma rĩngĩ ibuku rĩa marũa ma mũthenya Paulo kũrĩa Philippines 4:6 na hau na 7 yuga atĩrĩrĩ mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũrĩkũ tiga gũthaka na ciugo icio ũrĩkũ kana ũrĩkũ Yes. nĩ kuga nĩ maũndũ-inĩ mo Kila kĩndũ. kila kitu kana e mũrwaru kana wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ kana wĩna kĩndũ mũhuko kana Kana ndũrĩ nĩ wanyita Ĩĩ. kana nĩ ũtigĩtwo nĩ mũciari kana eho Yes. kana e thibitarĩ Yes. kana e maũndũ-inĩ mo Mothe. mothe never be anxious ndũkanekĩre ũhoro nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ no maũndũ-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai Yes. mũkĩmũthaithaga Yes. mũkĩmũcokagĩria ngatho Yes. mũkĩmũmenyithagia mabataro ma Manyu. ĩtigũmenda kũmaraiga Yes. weka ũguo rĩ vasi ya 7 ya kwĩ assurance hĩndĩ weheria ihoru rĩ rĩothe rĩ wacokeria Ngai ngatho rĩ na wamũhoya rĩ na wamũthaitha rĩ womeithia mabataro maku rĩ he kĩndũ kĩhapena thĩinĩ waku kĩ thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa mũhari wa 7 kiugaga and the peace of the Lord naguo thayũ wa mwathani Amen. ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ thayũ ũcio ndũngĩũka o ũguo ũkaga after Arĩguo nĩ waũ? wa mwathani Ĩĩ. koguo ndũraheo ndũraheo nĩ cia aciari Warutirwo handũ cherobu-inĩ. ĩĩ wa mwathani Ĩ wa mwathani. ndũraheo ndũraheo nĩ indo Aca. ndũraheo nĩ ciana ti mũtumia ĩhĩ wakwĩra thayũ Ona ti ngerenwa. naguo ti ngerenwa naguo thayũ Yes. wa mwathani ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ kwanja gĩthũngũ kiuga atĩrĩrĩ and the peace of the Lord that transcends Yes. all human understanding Yes. yanyita shall Yes. garrison Yes. Your hearts in Christ Jesus. Atĩ nĩguo thayũ wa mwathani ũngĩmenya ngoro atĩ rĩu ikaria ngoro cianyu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thayũ ũcio wa mwathani. Na reke ngwĩre try it na wone. Ũkoraga we nĩ mwarũ thibitarĩ na no gũtheka ũratheka. We ndũrĩte nyũmba wĩna gĩthayũ kĩngĩ ũtaramenya gĩthayũ kĩraima andũ marĩ marata mũkĩgu wanyita wĩna mĩaka ikũmi ndũrĩ wagĩa kana na we wĩ andũ-inĩ wĩ mũndũ mũkenu tondũ thayũ wa mwathani no waikaririe ngoro yaku Ũrĩa ũtangĩoneka nĩ andũ. Otherwise ũkũhana Jeremia ũrandĩkĩte macaka ithatũ nũĩ ũngĩthoma macaka ithatũ nginya twendi nĩ inegene gĩtheri rĩa mũthuri ũcio ĩti wandĩkĩte macakaya Ĩni. aigĩte ngai Ĩĩ. ũndindĩkĩte Ĩĩ. ũkanjikia nduma-inĩ ndumanu atĩ ndũkareka ngene Complaints. Complaints. Ĩĩ, atĩ rĩu niĩ atĩ atĩ ũnjũrĩtie kĩeha Ĩni. iria ũrathoma iria ũrathoma Ĩni, ngĩthomete mũno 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 mũno. Gatarĩ ciugo Ũnjũrĩtie irariganĩra. kĩeha. Gatarĩ ciugo irariganĩra. Nginya ngarigwo nĩ gũkenagwo Ĩni. atĩ rĩrĩa andũ mekũina Yes. mainaga makĩndemaga mũthenya Ĩĩ. mũthenya wothe Ĩĩ. Ĩ? atĩ ũnjigicĩire na mahiga Ngai ndikore anyonetie mathĩna na rũthanju rwa marakara make. Ĩĩ. Ĩĩ, anyingatithĩtie Yes. ngathiĩ nduma-inĩ ndumanu. Ĩĩ. Ĩ? Atindĩte akĩhũra mũthenya wothe non-stop kũhũrwo atũmĩte mwĩrĩ wakwa ũhinyare Ĩĩ. na akabeberanga mahĩndĩ makwa He. ahĩtĩrĩirie ahĩtĩrĩirie njikare njera ya mathĩna na kĩeha atũmĩte ndũre nduma-inĩ o ta andũ arĩa makuire tene Ĩĩ. Nĩyo mari Ĩĩ. athiũrũrũkĩirie na thingo Ĩĩ. na akanjoha na bĩngũ ndikore ũrathikĩrĩria Ĩĩ. rĩrĩa ndakaya Ĩĩ. kana ndetio ũteithio Ndathikagĩrĩria ndathikagĩrĩria ihoya rĩakwa Ĩĩ. ahingĩte njĩra ciakwa na irũndo cia mahiga mahiga na akahingĩcĩria njĩra no rĩu we maũndũ maya mothe ũrekwo nĩkĩ tondũ nĩ mũndũ mwega. You are not a good person. But the good thing is rĩ mũndũ ũcio nĩakinyaga handũ agecokera. Ĩĩ, nĩecokagĩra. Ũngĩharũrũka twendi wanu rĩ Ĩĩ. aiga no ndirikanaga ũndũ ũyũ ũmwe atiuharĩga. Ĩĩ, Twendi rauga wanu. atĩrĩrĩ twendi wanu. Ĩĩ. Rauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ Ĩĩ. ndirikanaga ũndũ ũyũ ũmwe Yes. Narĩo ngagĩa na kĩrĩgĩrĩro. Ngacokwo na kĩrĩgĩrĩro. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ ũtugi na tha Cia Ngai. Cia mwathani Itiagaga. Itiagaga orĩ ona Orĩ orĩ orĩ. Ĩĩ, atĩ na gĩthũngũ ĩrauga, it is of the Lord's mercies Yes. that we are not consumed You're not consumed. Because his passions fail not. Yes. Irurumũkaga mũthenya wa mũthenya. Ĩĩ. Wĩhokeku wake nĩ mũingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, ngagĩkiuga na ngoro atĩrĩ, Ĩĩ. mwathani Ĩĩ. nĩwe igai rĩakwa. Yes. Tondũ ũcio nĩ ngũmwĩrĩgĩrĩra. Gacoka atĩ 25. Ĩĩ. Bibilia nĩ sawa mũno. Mwathani nĩ muma andũ. Ĩĩ. Harĩ andũ othe arĩa mamwĩhokaga na mamũcaragia. Yes. So no nginya ũmũcarie. Ĩĩ. Nĩ wega gweterera ũhonokio wa mwathani mũndũ o akire ahoreire. ahoreire wanyita o ahoreire. O ahoreire. Nĩ wagwetegera ũhonokio wa mwathani mũndũ ahorei. Ĩĩ. Tondũ aya nĩ akwĩrĩte atĩrĩrĩ niĩ no niĩ nyiki njũĩ. Na nĩ kuma mũndũ arĩ o mwĩthĩ Yes. nĩ wega kwĩruta gũkirĩrĩria. Yes. 27. Yes. Ĩĩ, kuma mũndũ arĩ o Aya mwĩthĩ. ndĩroiga atĩrĩrĩ mũndũ anegenagio nĩ kĩĩ hĩndĩ ĩrĩa ararĩhio mehia make. Ehe. Ĩrĩa oria atĩrĩrĩ Atĩ nĩ kaba gũikara mũndũ arĩ o wiki o ahoreire ehe rĩrĩa akomeirwo nĩ maũndũ maritũ. Yes. Na nĩainamĩrĩire enyihĩtie kĩrĩgĩrĩro kĩahota gũkorwo oho noigua Ĩĩ. ona angĩhũrwo na arumwo Yes. nĩamũkĩre maũndũ mothe. Ehe. Mwathani ndangĩtũrega nginya tene Tene na tene. Ona ona angĩtũrehithĩria kĩeha no egũcoka Atũrehithĩrie. atũiguĩre tha, tondũ ũtugi wake Nĩ wa tene. Nĩ mũingĩ. Nĩ wa tene. Na ndakenagio nĩ kũherithania Ehe. kana nĩ kũrehithĩria andũ kĩeha. Yes. Ndakenaga kuona andũ arĩa ohe mahinyĩrĩirio. Yes. Makĩhinyĩrĩrio. Ĩĩ. Ndakenaga kuona mũndũ akĩimwo kĩhoto gĩake. Ĩĩ. Ndakenaga kuona mũndũ agĩtuĩrwo nĩ igoti gũtarũmĩrĩirwo waragania. Ĩĩ. Eh? Yes. Ithuĩ tũraiguaga Ngai e mwega. Ĩĩ. Nũ ũngĩhota gwathana na nũ ũngĩhota gwathana na ũndũ ũhinge mwathani atabangĩte ũguo? Imagine. Ciugo ciuma atĩrĩrĩ he handũ ũngĩkinyia mũno ugire atĩrĩrĩ. Atĩ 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 ona hĩndĩ ĩrĩa wĩna ihoru, menyithagia Ngai maũndũ marĩkũ? Maũndũ maku. Ona- o thaburi ĩyo ĩkauga atĩrĩrĩ, ona hingo ya mĩnyamaro nĩ ndĩrĩkũhonokagia. Ti atĩ ndũrĩrehagĩrwo mĩnyamaro. Ĩĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na mĩnyamaro, ũguo nĩ wega gwĩtĩkagĩra maũndũ marĩa magũkora hĩndĩ ĩyo. Maũndũ maya marakũhapenera mũtũrĩre-inĩ waku gũtũra mũthikĩrĩria rĩ, nĩ wa kwĩyũria kĩũria kĩmwe hĩndĩ ĩyo marakũhapenera, tondũ ti maũndũ mothe andũ mega atĩ maũndũ mothe, atĩ maũndũ mothe mekĩkaga gwa gĩtũmi. Ti mothe. Ti mothe. Ti mothe. Maũndũ marĩa mekaga gwa gĩtũmi kĩega kĩa Ngai ti harĩ mũndũ wothe. Na kĩũria kĩu rĩ, andũ matige kuga atĩrĩ, ah, well, gũtirĩ ũndũ ũhapena Ngai atoĩ, gũtirĩ ũndũ uma Ngai na thutha. No the question is, marakũhapenera nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, marĩkũ mega atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans 8:28 yuga atĩrĩrĩ, all worketh together for good. Hau mbere akiuga atĩ not to all, to them, kũrĩ arĩa maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega, kũrĩ arĩa mendete Ngai na arĩa Ngai etĩte kũringana na mũbango wake. Nĩwanyita? Kĩũria kĩa mbere wona maũndũ magĩkũhambĩra na mũtũrĩre waku, kũria atĩrĩrĩ, we nĩ wendete Ngai? Nĩgetha makũhambanĩre rĩ, Nĩgetha makũhambanĩre. Nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, I know marekĩka for my good. For my good. We nĩ we ũrie atĩrĩrĩ, we nĩ wendete Ngai ũcio? Na kwenda Ngai rĩ, nĩ kũmena mehia. Nĩ kũmena mehia. Rĩu kwenda Ngai, to love God is to run away from evil, from sinful nature. Ũngĩkira wone wendo waku harĩ Ngai nĩ intact, wĩho, find rest. Ona ndũinainagio nĩ Horera, horera, wone ũhotani wa ũhotani wake. Nĩwanyita? Number two, twĩre andũ atĩrĩrĩ, kũndũ tũgũkaragia tũgĩũkanga koguo tũgĩteretangaga atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo, nĩ ihinda rĩtagwo silence, ihinda rĩa silence ya Ngai. Kwĩ Ngai akiraga na ithuothe twĩ gũkũ, nginya producer witũ, na harĩa mũndũ ũragerera gĩtiribũ kĩu gĩtagwo kĩmera kĩu gĩtagwo gĩa season ya silence of God. Na silence ya Ngai ti kuga atĩ ndararia. Ĩhĩ, kwa Nĩ araria. Na ũngĩgakora hĩndĩ ciothe Ngai is silent, instead ya kũlament, kũnegena rĩ, focus on yourself, focus on yourself, we mwenyewe focus nawe. Tiga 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 gũ complain. Ona, alright, alright, tiga kũnegena, focus with yourself. Tondũ one, kĩrĩa gĩtũmaga Ngai akire rĩ, tondũ no ngũhe example nyingĩ na mahinda hatarĩ ma andũ manakirĩrwo. Na for example, ingĩhe igĩrĩ tu rĩ, Kristo nĩgetha oke gũciarwo rĩ, Mwathani nĩgetha oke gũciarwo rĩ, Ngai ambĩte akahinga nda ya Elizabeth for some times. Nyina wa Johana. Ithe wa nyina wa Johana, Elizabeth, akamũhinga nda yake. Amũhingĩte na gĩtũmi, na probably no korwo Elizabeth no anegenaga, Mwathani, tangĩkĩhe kamwe? Ĩĩ nĩguo. Ona kaba ũkĩhe nda ĩno ĩkiume. Ĩĩ nĩguo, andũ Nĩgetha monage nĩgetha andũ mũingĩ. moige atĩrĩ, nĩ agĩte kana ĩ gakiuma. Nĩ arĩ na kĩhoto ta mũndũ Ĩĩ nĩguo. Gĩa kũnegena, tondũ no mũndũ, no ndamenyaga plan ya Ngai nĩ atĩrĩrĩ, ĩhingũra nda yaku rĩu nĩu mũthuri ũcio ũgũciara etagwo Johana no aikare werũ-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno etereire ũyũ mũhonokia. Itahingĩtie ũrĩa niĩ. Itahingĩtie ũrĩa ndĩrenda ndĩrenda. Itahingĩtie purpose yake. Koguo akahinga nda ya Elizabeth for some times, nĩgetha nake ũrĩa Ngai abangĩte agatuĩka vessel, kana vessel ĩrĩa Ngai akahũthĩra kũrehe Kristo thĩinĩ wa thĩ rĩ, gakorwo kagimagimara. Na ngũrie, Ngai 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 ndaunaga watho wake? Aca, ndaunaga. Nĩwanyita? Ndaunaga. Angĩkorwo ihinda rĩa puberty rĩkinyaga hĩndĩ ĩno, ũcio nĩguo watho wa Ngai, ndũgacenjia. Watho ũrĩa Ngai ugĩte atĩ mũndũrũme na mũtumia mangĩgakomania no magĩe ihu. Kana nĩ kũrĩpwo. It doesn't matter kana nĩ thoguo akoma nawe Kana nĩ kũrĩpwo. Kana nĩ kũrĩpwo, eh, nĩ hegũgĩa kĩ, kana wakoma na cousin yaku. Ĩĩ nĩguo. Kana wanyita maitũ guo. Ĩĩ nĩguo. The fact is, Yes. watho ũrĩa ũrĩ oho. Ũrĩ oho. Kũngĩ no nginya gĩtumia akagimare nĩgetha kahote kũgũkua ihu. Ya mũhonokia. Yes. Hĩndĩ nĩguo Ngai nake ahingũrire nda ya Elizabeth. Koguo Johana na mwathani matiganĩte mĩeri igana? Ĩtandatũ. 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 Yes. Ta njĩra tũtiũ ihinda rĩrĩa ihinda rĩrĩa Elizabeth aikarĩte atarĩ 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 na ihu. Ũreciria korwo Atarĩ agĩa. nĩ amũhingũrĩte nda ĩyo Jane wĩtagwo Johana ndũĩ nĩ ingĩatũrire werũ-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno Mĩaka ĩrĩa ngigĩ Ĩni. nginya ũrĩa mũtirima Ĩĩ. rĩetereire Ĩĩ. korwo korwo ta rĩu korwo ũrĩa Maria aciarirwo rĩ tondũ no agĩciarĩtwo no mũtumia rĩ Ĩĩ. angĩkorwo nĩguo Elizabeth agĩaga Johana nĩguo Ngai abangĩte agĩe Johana rĩ mũthuri ũcio angĩikarire werũ-inĩ mĩaka igana Mĩaka mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ mũno. Mĩaka mĩingĩ mũno. No andũ acio matatiganire ihinda inene, Ngai nĩ akiraga. Mwanake ũcio aciarwo rĩ, mwanake ũcio aciarwo rĩ, tũtiguĩte handũ hangĩ mwathani araria isipokuwa rĩrĩa atũmire mũraika kũrĩ Mariamu akĩmwĩra, "You are highly favored, nĩ ũkũgĩa ihu na hinya wa Roho Mũtheru." Nanyita? Then God was silent. Maria kĩrĩa ĩkire gwĩtĩkia atĩ kũndũ ekĩka o ta ũguo waiga. Ũhoro ũcio Ngai ndawaririe rĩngĩ for 30 years. Ngai ndawaririe ũhoro ũcio rĩngĩ. Harĩa tũguĩte ũhoro wa mathĩna o harĩa tu athire hekarũ-inĩ harĩa marĩko maigĩte atĩ nake Jesu agĩkũra Akĩendagwo. Akĩnenehaga, akĩũhĩgaga, akĩendagwo nĩ Ngai na andũ. Silence. Rĩu tũraigua rĩu Ngai akĩaria ũhoro wa mwathani Jane wĩna mĩaka 30 Yagimara. Yagimara yabatithio nĩ Johana rĩ, nĩguo mũgambo woimire matu-inĩ ũkiuga, "Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa Ũyũ ũrĩa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei." All this was silent. Hĩndĩ ũngĩ era a silent rĩ, he is equipping you with knowledge, ũkũre in stature na ũkũre in wisdom na ũkũre na relationship njega between God and men. Ũgimare. He is working on you. Ũgimare. So ũngĩkona ihinda he kĩndũ ũrahoya Ngai, nĩ mũhoete mũno na ndaracokia, Wĩna ũrimũ na wana amba ũgimare. Ũmenye Ngai nĩ aroraga akona Arakũgimaria. atĩrĩrĩ, ingĩkũhe kĩndũ gĩkĩ rĩ, Nĩ gĩgũkũnina. Rĩu Ngai nĩ aroraga akona atĩrĩrĩ, probably angĩhe mũtungatĩri Patrick ngari rĩ, ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩ, ndũĩ kũringana nake arona nĩ njega ya ministry. Nĩguo. No Ngai rĩ aroraga ngoro, rĩ aroraga ngoro ya mũndũ. Rĩngĩ mathugunda ma ngoro yaku ti mau. Nwanyita? Akona kambe ambe akũgimagimarie, ambe wambe ũkũrakũre. Ũgimare. Ĩni akũgimagima, akũhe knowledge, akũhe wisdom, wambe ũkomborange ngari ciene, ũringithangie, ũkarĩhio, ũkanyitwo nĩ thigari, wambe ũmenyerere ene nĩgetha acoke akũhe. No eke ũguo, ndiga nĩguo ekaga, no ndĩga no eke ũguo. Actually nĩguo ekaga. Nĩgetha Ũguo nĩguo ekaga. Nĩgetha rĩrĩ angĩgakũhe kĩndũ gĩaku rĩ, ningĩ ndũkũringana na Ngai rona atĩrĩrĩ, ingĩhe mbuzi ngari onokorwo nĩ aranjĩra atĩ mwathani nĩ njega tũthiĩ kanitha na bamĩrĩ yakwa tũkahota gũkinya kanitha tene, no korwo kanua no ngoro-inĩ yaku tũgĩaroga ngoro arona gĩtĩ gĩkĩ. Ihiga rĩho rĩerũ. Gĩtĩ gĩkĩ kĩragwo nĩ kĩa mama. Gĩrathenya. Gĩrathenya gĩtĩ gĩkĩ. Hena mũhiki Na mwerũ. Ngai akona tondũ mũhiki ũrĩa ũikara hau nĩ mũhiki na mathĩna rĩ, nĩ agakũraga na tondũ ndekwenda ũkue ena purpose yaku rĩ, akambaga kinya kinya twara kahora. Akũgimarie. Wakũgimarie ũkona Ngai akirĩte. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, nĩwe aragimaria. Kĩndũ gĩa kerĩ, Ngai nĩ araharĩrĩria andũ angĩ, wanyita, nĩ aramabanga in line, in line, nĩgetha ũgakinya harĩa endaga ũkinye. Koguo hĩndĩ ĩyo akirĩte, no korwo Destiny Connect ya America na ndarona maratathi ũguo, ndangĩũka. Ndangĩũka. Na Ndangĩũka. ena mĩaka ĩngĩ ta 32. Yes. Nĩgetha ĩkoneka. Nĩgetha ĩkoneka. Maratathi makoneka. Rĩu nĩ nginya akũharie ũikare, akũ maintain, akũ maintain, nawe wathiĩ na mbere kũmwenda na nĩthiaga kũguragĩria. It is true. Akũ maintain nginya ũkinya harĩa mũndũ ũcio nĩgetha oke aconnect nawe akĩmenya nginya thiaga kũnenganagĩrĩria agũkinya harĩa kambuzi kuma kambuzi akũnengere kwa Patrick, kuma kwa Patrick akũnengere mũndũ ũngĩ, nginya aka make sure atĩ nĩ wakinyanĩria na nĩ watuĩka kĩrĩa endaga ũtuĩke. So hĩndĩ ya silence ya Ngai rĩ, arenda araharĩrĩria other other infrastructures kũ make sure atĩ nĩ wakinyanĩra harĩa ũguo. Namba ya gatatũ, Ngai angĩgagũkirĩra ona ũhoete mwana mĩaka mĩingĩ, God is fighting your unseen battles. Yes. Maũndũ marĩa Unseen mataroneka. battles. Mbara iria itaroneka. Itaronekana. No korwo kana gaka Ta ũrĩa Kristo ekire aciarwo rĩ, nĩ Herode nĩ abangire nĩ kũraga mwana ũcio na ĩkiuga ciana ciothe cia mĩaka 2 gũcoka na thĩ. Ũcio nĩ Caitani, ti Herode. Herode, Herode, Herode is a picture of Satan. Ni chombo Ni chombo cha kutumiwa. Cha kutumiwa. Is a picture of Satan. Caitani abangĩte kũraga mũhonokia. Koguo rĩ, Ngai agĩthara mwana, akĩmera bai mũndĩre Misiri, mũndĩre Misiri kũrĩa gagĩthiĩ na mbere na gũkũra rĩ, gakĩhĩgaga rĩ, gakĩrerwo nĩ Ngai na andũ rĩ, nake Ngai agĩtigwo gũkũ akĩ deal na any force, any unseen force ĩrĩa ĩngĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka mwathani Ĩrĩa andũ na kũhingia purpose ya Ngai. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkirie kũrũa mbara ĩyo, mũraika akiumĩra Juthubu akĩmwĩra, rĩu kĩhĩa gĩaku, mũcoke kwanyu, tondũ Herode na forces ciake ciothe, they are now dead. Koguo sometimes ũngĩkona Ngai agũkirĩra, Ũmenye kwĩ mbara ingĩ he ararũa. Mbara ingĩ cia kwararũa Ũtarona. Ũtarona na ũndũ waigana. He is working on you. Nĩ werutĩra wĩra ya kũgimaria. Number two, nĩ kũ align, align, arabanga andũ raini arĩa magatũma ũkinyĩre kĩu wendaga. Na namba ithatũ, he mbara ciaku ararũa ũtarona we. Koguo wamenya ũguo, ũgatiga inegene, ũkamũcokeria ngatho mahinda-inĩ marĩ mothe, Mahinda-inĩ marĩ. Tondũ ũcio nĩguo wendi wake kũrĩ we thĩinĩ wa mũtũrĩre Thĩinĩ waku. Wa mũtũrĩre. Icio nĩ ciugo cia bata mũno, na wandirikania hĩndĩ tweragwo nĩ mũthee, ti mbeca nyingĩ iheanagwo rĩrĩa mũndũ e mũnini isurvivaga. No rĩrĩa waheo ũigananĩirie matukũ, nĩ harĩ ũndũ wonaga nĩ wekire na nĩ igakorererwo nĩ arĩa magoka. Ũguo mwĩroreri wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, hĩndĩ ĩrĩa wona Ngai akira, ti gũkirĩra agũkirĩra, kana wonage nĩ wĩtirie kĩndũ mũno nĩ gĩikarire mũno, agĩikarire mũno na wĩ muoyo na ndarĩ aragĩkũraga, ithuĩ ndaragĩkuonia atĩ indo ciaku cirĩ oho, nĩ kũgimario ũragimario. Kwĩna andũ angĩ marabangwo raini nĩgetha indo ciaku cigũkinyĩre wega na igĩe na hinya, ona ciume kũrĩo. Ona nĩgetha makaugaga o enyewe maumbũrage atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ng'ania. Githĩ tiguo? Ũguo maũndũ maya mothe Ngai ekaga ena gĩtũmi kĩamo na nĩonaga nĩ tondũ wa mahinda na mathaa. Niĩ nguga Ngai akũrathime. Na ũyũ nĩ mũciĩ mwega na nĩ ũyũ nĩ wa ndũgũ, na no kĩ ũtangĩkĩhĩtũka. Ũngĩhĩtũkwo. Ũkaga Maingĩ. Ũkaga tũkarĩria andũ ciugo ta ici. Icio nĩ ciugo njega. Onakorwo no ume haha ũhũre ngari ĩyo yaku mwaki, ũinũke rĩu uge rĩu ndathi kũhurũka rĩ, ũcio nĩ wĩra mũiganu. Tondũ nĩ mũiganu. Tondũ Ngai no nginya akũrĩhe nĩ tondũ wa ũguo weka. Ũguo Ngai witũ akũrathime mũno. My brother Patrick Kongoea Mswahili. Kabisa. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda, no nyende tũtwĩre namba yaku ya thimũ. Namba yaku ya thimũ nĩ very important, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ marũmagĩrĩra mũndũ na nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtuma ndũgũ na mũndũ wothe mũgĩ, tondũ Ngai nĩ akũhete ũgĩ. Ũguo no nyende ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa gũtuma ndũgũ na andũ aya. Tondũ niĩ nĩ ndĩkĩmĩũĩ, aya nĩo ũkũhe. Aya nĩ matamiũĩ. Alright, ngakena mũno makĩria, makĩria mũno mũno makĩria, na nĩ tondũ wa mathaa rĩ, tũtingĩhota kwaria twarie maũndũ maingĩ mũno, tondũ niĩ kĩndũ kĩmwe nyendete gĩkoragwo thĩinĩ wakwa, na gũtirĩ kĩndũ kĩega mbuzi ta kũmenya purpose yaku, kũmenya nĩkĩ ũreka thĩ ĩno. Ona wona ũngĩmĩra bara ũrie andũ nĩkĩ wĩkaga thĩ ĩno, ti andũ aingĩ moĩ. Ti andũ aingĩ moĩ. Andũ moĩ no gũtũra. Ĩĩ, no gũtũra, it is true. But hena ũndũ ũrĩa Ngai abangĩte wĩkage thĩinĩ wa thĩ ĩno for his own glory and for your own benefit. No tũtiũĩ. Tũtiũĩ. Aingĩ matiũĩ. Wamenya purpose yaku, niĩ nyendete mũno kũina mũrango ĩrĩa ciurĩtwo nĩ hinya kũhetũkĩra kiugo kĩa Ngai na kũmahe advice. Ona kwĩ andũ manjĩtaga gathuri ka mataro. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo. Gathuri ka mataro, na nĩ nyamũkagĩra namba thimũ nyingĩ mũno cia andũ makenda twarie, mũndũ akĩgerera kaũndũ, Ĩĩ, nĩguo. Na kaũndũ kau no gatũme ngome nginya 7 cia ũtukũ Ĩĩ, nĩguo. tũgĩcobu kaũndũ kau. It is true. So nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũngĩenda twarie nĩgetha kaũndũ karagũthĩnia na nĩ gagũgĩtĩire hinya. No ahũrĩre thimũ kana nyandĩkĩre thamaji. Thamaji. Nĩ message na message, message, Samuel. Nĩ message. Anyandĩkĩre thamaji. Namba yakwa nĩ rĩrĩ. 0712. Yes, ĩyo nĩ 0712. Yes, 045. 045. 630. 630. 0712. 045. 630. 630. Ĩyo nĩyo namba yakwa. No ũhũrĩre, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri thĩinĩ wa WhatsApp. Ĩyo ĩ WhatsApp, ndirĩ namba igĩrĩ. Nĩyo ĩ WhatsApp, no ũhũrĩre thimũ wĩna kaũndũ kana ũngĩenda twarie anything, anything. Anything. Kana kaũndũ kegiĩ marital problem. Kana kegiĩ ũreri wa mwana. Kana kaũndũ kegiĩ the word of God. Maũndũ macio mothe no tũmarie. Na ndigue thĩna. Icio nĩ ciugo njega cia kĩrathimo na no wega rĩngĩ kwaranagĩria maũndũ mega. Ĩĩ, tondũ tũtikĩnegena nĩ marĩa marekwo moru na tũnegene nĩ marĩa marekwo mega. Ĩyo nĩ namba ya Patrick Kongoya Mswahili 0712 045 630. Ĩyo nĩyo namba ya Kongoya Mswahili. Kabisa. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai wa muoyo amũrathime. Asante.